turume kagai. Turugamite oguo mabuku-ini maitu tukuhumburia rwimbo 458 twanjie ithomo ritu. Twanjie githomo gia Gikuyu. Doa kometoro arahokanarua washonga nyogo korerero Tugiuga ati tutire na mehia ni kwihenia tukwihenia na ngoro na tutire na uhoro wa mathini witu no tungiumbura mehia maitu we ni wa kwihokeka na ni mwagiriru wa gutukirira mehia maitu ningi atu therie maundu maria mothe maitu matari ma uthingu. Ngai ni roho nao aria mamuhoyaga no mamuhoyaga na roho na mahoyaga na ma. Ndugu ciakwa iria nyenda muno thiini wa ibuku riria ria Ngai ni tukwirwo handu haingi ati twimenyagirire mehia maitu maingi na mawaganu maitu tumoimburage na ati tuka magwikira kana mahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru no ni wega tumoimburage na ngoro horeru cinyihitie na ningi na ngoro iria iheraga na imurumagirira nigetha tuone kuoherwo mehia maitu macio maitu ni undu wa utugi wake ona ni undu wa tha ciake itangigereka ona kungituika ati ni kwagiriire tumoimburagire Ngai mehia maitu twinyihitie hindi ciothe na makiria ni kwagiriire twikage o hindi iria tuganite na tukagomana hamwe kumugatha ni undu wa maundu maria mega tugwatete moimite moko make na kumugoshaga muno o ta uria kwagiriire gwika na kuthikiriria uhoro wake mutheru muno
na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe tũrĩ haha tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩtha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgatũrura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa tutagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku. Ngai kĩrĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werire andũ a Roho wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩtha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũrwo rĩgocwo. Amen. Nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona ũkena gũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Ihoya rĩa Mwathani Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, thamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tũmara iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia, Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tũrũgamĩte o ũguo tũthomerwo thaburi. Ũmũthĩ thaburi 119, thaburi 119 twambĩrĩirie kamũhari ka 81. ngurutĩte haha ndiĩ no eheria kanyamũ karĩa ngwĩkĩrĩte. Thaburi 119 twambĩrĩirie kamũhari ka 81. Na nĩ ngũthoma. Ngoro yakwa nĩ kũrwo yũrĩtwo nĩ hinya, nĩ kwĩrirĩria ũhonokio waku. No niĩ-rĩ, ũhoro waku noguo ndĩriragĩria. Maitho makwa nĩ kũira mairĩte nĩ ũrĩa ndũire ndoragĩrĩria uuge ũcio waku. O ngĩũria atĩrĩ, nĩrĩ ũgakĩnyamũra? Amuhanĩte ta mondo ya rũa ĩrĩa ĩtũire ndogo-inĩ. Ĩndĩ ndingĩriganĩrwo nĩ mĩtugo ĩrĩa wathanire. Matukũ ma ndungata ĩno yaku makĩrĩ maigana. Arĩa mathingatanĩte naniĩ nĩrĩ ũrĩmakinyĩria ituĩro. Andũ arĩa egereri-rĩ nĩ menyereire mĩrimũ
na kundekia, no aria matemenyagirira ri ni kirira giaku matigaga. Mwathani waku maathani maku mothe ni mehokeku, o naguo urongo mathingatagia. We ndeithia, matigarĩtie hanini manine njehera gũkũ thĩ, no matũũro maku nditiganaga namo. Kĩrurumũkie muoyo wakwa kũringana na ũtugi waku, no niĩ ũira wa kanua gaku nĩ ndĩũkĩũmenyagĩrĩra. Gwata o tene tene, Jehova, ũhoro waku ũtũũraga wĩ mũhandĩku kũu igũrũ. Wĩhokeku waku nĩ wa njiarwa na njiarwa, thĩ nĩwe ũmĩrũmĩtie, nayo ĩgaikara oho. Yĩikarĩte o ũguo nginya ũmũthĩ, kũringana na matua marĩa watuire, nĩ ũndũ wa indo ciothe no ndungata ciaku. Guca ngenagio nĩ kĩrĩra gĩaku-rĩ, nĩ gũthira ingĩrathirĩra, nĩ gũtandiũka. Niĩ ndirĩ hĩndĩ ngariganĩrwo nĩ mataro macio maku, amu nĩmo ũrurumũkĩtie muoyo wakwa namo. Ndĩ waku niĩ, honokia. Nĩ gũkorwo nongoretie o mataro macio maku. Andũ arĩa aganu nĩ manjohagĩria nĩguo manine, no niĩ-rĩ ndĩcũranagia o ũhoro wa maũira maku. Ũndũ o wothe ona wĩ mũkinyanĩru nĩ nyonete atĩ wĩ mũhaka, no rĩrĩ watho waku waramĩte o kwarama. Tharatha ya mũthenya ĩgũkinya hau, ona mũriũ ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa wathĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Thank you. Mr. Roriye, tuikare thĩ tũigue tũgĩthomerwo ithomo rĩa mbere. Samuel. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona 2 Samuel chapter 9. Nake Daudi agĩkĩũria atĩrĩ, ĩ hihi nĩ kũrĩ mũndũ o ũmwe ũtigarĩte wa nyũmba ya Saũlũ ũrĩa ũngĩhota gwĩka maũndũ mega ma ũtugi nĩ ũndũ wa Jonathani? Na rĩrĩ, wakĩrĩ ndungata ĩmwe ya andũ a nyũmba ya Saũlũ, nayo yetagwo Ziba. Nao andũ makĩmĩĩta ĩthiĩ he Daudi. Nake mũthamaki akĩmĩũria atĩrĩ, we nĩwe Ziba? Nayo ĩkiuga atĩrĩ, niĩ ndungata yaku nĩ niĩ we. Nake mũthamaki akĩmũũria atĩrĩ, kaĩ hatarĩ mũndũ ona rĩu wa nyũmba ya Saũlũ, nĩgetha ndĩmwĩke maũndũ mega ma ũtugi wa Ngai? Nake Ziba agĩkĩĩra mũthamaki atĩrĩ, Jonathani ena mũriũ ũmwe atigĩirio, nake nĩ mũndũ ũthuaga. Mũthamaki akĩmũũria atĩrĩ, mũndũ ũcio haha rĩu? Nake Ziba agĩkĩĩra mũthamaki ũũ atĩrĩrĩ,
arĩ kwa Makiru wa Amieli mũciĩ o kũu Lodebari. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki ti Daudi akĩrekania akĩmũgĩrithia akĩmũrutithia mũciĩ wa Makiru wa Amieli o kũu Lodebari. Nake Mehosebethu ũcio wa Jonathani wa Saũlũ agĩthiĩ agĩkinya he Daudi akĩĩgũithia agĩturumithia ũthiũ thĩ akĩmwĩnyihĩria. Nake Daudi akiuga atĩrĩ, Mehosebethu. Nake agĩgĩcokia ũũ, niĩ ũyũ ndungata yaku. Nake Daudi akĩmwĩra atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra, nĩ ũndũ ti itherũ nĩ ngũgwĩka maũndũ mega ma ũtugi nĩ ũndũ wa thoguo Jonathani, na nĩ ngũgũcokeria gĩthaka gĩa thoguo Saũlũ gĩothe. Nake agĩtũũra ũrĩagĩra irio metha-inĩ yakwa hingo ciothe. Nake Mehosebethu akĩinamia akĩmwĩnyihĩria akiuga atĩrĩ, he, niĩ ndungata yaku ndĩ mũndũ waki, atĩ nĩkĩo wendete kũndora, ona niĩ ndariĩ ta ngui nguũ. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩgĩta Ziba, ndungata ĩyo ya Saũlũ, akĩmĩĩra atĩrĩ, indo ciothe iria ciarĩ cia Saũlũ, ona ndungata ĩyo ya Saũlũ, ona cia nyũmba yake yothe, nĩ ndacihe mũrũ wa mwathi waku, nawe nĩwe ũrĩmũrĩmagĩra mĩgũnda, mwĩna ariũ aku ona ndungata ciaku, namo maciaro mayo ũmainũkagie mũciĩ, nĩgetha mũrũ wa mwathi waku onage irio cia kũrĩa. No rĩrĩ, Mefiboshethu mũrũ wa mwathi waku arĩrĩagĩra irio metha-inĩ yakwa hĩndĩ ciothe. Nake Ziba agĩkorwo arĩ na ariũ ake andũ 15 ona ndungata 20. Hĩndĩ ĩyo Ziba akĩĩra mũthamaki atĩrĩ, o ta ũrĩa maũndũ mothe matariĩ marĩa ũkũnjatha, niĩ ndungata yaku, we mũthamaki ũyũ mwathi wakwa-rĩ, ũguo noguo niĩ ndungata yaku ndĩrĩkaga. Naho ha ũhoro wa Mefiboshethu, mũthamaki akiuga atĩrĩ, ũrĩrĩagĩra irio metha-inĩ yakwa o ta arĩ mũndũ ũmwe wa ariũ a mũthamaki. Nake Mefiboshethu arĩ na kamwana kanini getagwo Mika. Nao andũ othe arĩa matũũrĩte mũciĩ wa Ziba magĩgĩtuĩka ndungata cia Mefiboshethu. Nake Mefiboshethu agĩgĩtũũra Jerusalemu nĩ ũndũ arĩagĩra irio metha-inĩ ya mũthamaki. Hĩndĩ ĩyo nake athuaga magũrũ merĩ. Good. Rĩu tũkũrũgama na igũrũ tũine Ngai wakwa niĩ nĩ ngenaga mũno. Ngai wakwa niĩ nĩ ngenaga mũno, ngĩcũrania ũrĩa we ũtariĩ, nguona njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ
tũigue tũgĩthomerwo ithomo rĩa kerĩ. Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona ibuku-inĩ rĩa Johana John 15 kwanjĩrĩria hau kamũhari ga kenda. John 15. O ta ũrĩa ithe witũ anyendete, noguo ndĩmwendete inyuĩ. Ikaragai ona wendo wakwa. Mwatũũra mũmenyereire maathani makwa, mũgũikara ona wendo wakwa. O ta ũrĩa niĩ ndũire menyagĩrĩra maathani ma awa, ngaikara ona wendo wake. Ndamwĩra maũndũ macio nĩgetha mũgĩe na gĩkeno kĩrĩa ndĩ nakĩo, nakĩo gĩkeno kĩanyu gĩkinyanĩre. Rĩrĩ nĩrĩo rĩathani rĩakwa, atĩ mwendane inyuĩ ene, o ta ũrĩa niĩ ndĩmwendete. Gũtirĩ mũndũ wĩna wendani mũnene kũrĩ ũyũ, atĩ mũndũ arute muoyo wake nĩ ũndũ wa arata ake. Inyuĩ mũrĩ arata akwa, mweka maũndũ marĩa ndĩmwathaga. Ndigũcoka kũmwĩta ndungata, tondũ ndungata ndĩmenyaga ũrĩa mũmĩathi egwĩka. Inyuĩ-rĩ, ndĩmũtuĩte arata nĩgũkorwo inyuĩ nĩ ndĩmũmenyithĩtie maũndũ mothe marĩa njiguĩte harĩ awa. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩgũkinya hau. Thank you. Rĩu tũkũrũgama na igũrũ tũhĩmbũrie mabuku maitũ ma thara, karatathi namba 10, tuge wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, aica igũrũ, rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe, nĩakoima kũu, oke gũkũ acirĩrĩre mĩoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano rĩrĩa theru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, nakuo muoyo ũtagaathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩ tũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ, o ta ũrĩa tũtũhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciitũ kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro ciitũ thĩinĩ witũ. Ihoya rĩa mũthenya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa 11 thutha wa gatatũ. Ngai, we wonanagia makĩria hinya waku ũtangĩkĩrĩka, ũkĩiguanĩra tha na ũkĩigua kĩeha nĩ ũndũ wa mathĩna ma andũ. Ĩtĩkĩra gũtũhe wega waku wa kũigana, nĩgetha ithuĩ tũgĩthiĩ na mĩthiĩre itũ yerekanĩire na maathani maku, tũhingĩrio ciĩranĩro ciaku njega na tũgaĩrwo ũtonga waku wa igũrũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tuikare o ũguo tuikarĩte, twĩte kwaya ya Kikuyu. Yũke tuinĩre.
tumahurire ruhi rwega na riu ngwita praise and worship Sarah ndugathie nigetha muke mututware hau hangi. Hallelujah. Turugame nigetha tugoce Ngai ta mahiga mari muoyo. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Iro cio ngi ni hinda ria kugoca Ngai. Ni hinda ria kugoca Ngai. Tumugoce na mana kihoto. Tondu ni agiriire ugoci o wothe. Hallelujah. Ati hohoro wa muoyo ndithanganagia. Mwathani arogocwo. Hohoro wa muoyo ndithanganagia. Tondu munjitiri muoyo. Hallelujah. Pigie Bwana Yesu makofi. Hohoro wa muoyo ndithanganagia. Tondu munjitiri muoyo. Aigire kunore muoyo. Ketenda gacono. Emire igire kunore muoyo. Ketenda gacono. Nada,
okite haha thiini wa gikaro giki tondu kwi maundu mamwe ni kuri mahoya mamwe materanaguo na o mundu ngoro-ini yake nioi ni okire guku ni tondu wa maundu matiganite. Rekei tuge na kahinda o mundu kiria kimurehire thiini wa gikaro giki tondu to mutugo guka. Cokerie Ngai ngatho hera maria ukoretwo uhitirie Mwathani tondu ni ui na mangi ndui, no coke umuhewe maundu maria makurehire maria makubatairie, ona mangi utangira mundu for sure ndungihota kuga ati nigetha tuhoe twi hamwe na Mwathani ni gututeithia. Mwathani witu hamwe na macio urahoyo ni ndungata ciaku maria me ngoro-ini ciao. Mwathani Ngai witu o mundu rita riake Ngai ni tui tukire thiini wa nyumba ino ti tondu ni mutugo Ngai, no ni tui nama ati tuoka riria turituheirwo ni maundu maingi Mwathani tukaga tukakunengera na tukiuma muromo-ini uria Mwathani ugakorwo utwaurite Ngai witu tondu no hariwe tungiuka Mwathani. Riria turituheirwo no hariwe tungiuka tondu tutingira our neighbors maundu mamwe Mwathani, ona aria tukoragwo nao tutingimera maundu mamwe tondu ni maritu, nowe Ngai hatire murigo utakuaga Ngai. Ni undu ucio Mwathani maria wahoywo ni ndungata ciaku Mwathani twakuria na twakuhoya nigetha utuhingirie Mwathani. Ni wega ni undu wa guka thiini wa nyumba ino itanitio na ritwa riu riaku itheru Mwathani Ngai. Watwirire tuoka na muromo ucio maria tuguka namo tukumatigo haha na tucoke tuthie Ngai witu ututheretie Mwathani. Ni wega Mwathani Ngai witu ni tondu ni utuhete micie kuria tumaga Mwathani, twagucokeria ngatho ni undu wa micio Mwathani. Micie no iyo niri athuri na ingi ndiri ina atumia. Mwathani mwega twakuhoya nigetha umeikaragie wega Ngai. Micie yo ona imwe ina ciana Mwathani Ngai witu tari mahinda maya mena uritu munene muno Mwathani, kuri amwe marigitwo ciana ciao meguciika atia Ngai, na tondu ni wamaheire na gutire mwana ukaga guku na mahitia Mwathani Ngai witu uromarathima othe Mwathani. Turathime ni tondu ni tuigite kundu kwega Kenya kuria tukenagira, kuria muthungu nandikire Mwathani ati pati ino itu kwanza kuria tuikarite ati gutiagaga irio na gutiagaga mai Mwathani Ngai, ona nguo cia kwihumba gutiagaga, no ni gukinyaga andu amwe makahurunja indo icio Mwathani, amwe makagaga tondu Kenya gutire mundu wagirirwo ni guthie njaga, gutire mundu wagirirwo ni kuhuta, ona gutire mundu wagirirwo ni gukua ati gutire irio, ati ndonete irio thiini wa Kenya Mwathani Ngai. No aria maitangaga ni matumaga kwani uguo na tukona twi very sorry andu amwe tukiona ni marakua ni undu wa kwaga irio Ngai. Urotuteithia ithuothe uhoro wa kunyitanira maundu maria magiriire na gutigaga maria matagirire Mwathani Ngai. Thengio Ngai witu ni gutuiga bururi mwega Mwathani, ona twaririkana uria utwendete ati ithe witu ni uthiaga ugitutheheragiria maundu maria matari mega Ngai witu. Twaririkana mahinda maya turari na election Ngai, miaka mingi ethirite ihinda tariri tutionaga gwa guikara, tukoragwo tugicina mabarabara, tugicina micie, tukihurana Ngai witu ni tondu wa nene. Mwathani mwega ni twagucokeria ngatho tondu bururi wothe ni very calm na tuikarite wega Mwathani Ngai. Tuhe wega ucio no gima ucio wa guthie na mbere na maundu macio Mwathani Ngai. Na riu ithe witu tugakuhoya tondu ona nduri urakirikirira kwi macira me magoti-ini Mwathani, ni turakuhoya o justice yaku ikike Mwathani thiini wa macira macio. O mundu ni ararwirira na akaria mwena-ini uria ari o mundu rita riake Ngai, nowe Ngai ni ui haria wihandite na uria ungitwika wega na uria bara ici ingithira Ngai witu uria ingitigana nigetha tuthie na mbere na kwiyethera mundu
kiria angihota kwiyethera Ngai witu. Ni undu cio Mwathani mwega macira macio niwe twanengera nigetha mathie na mbere na gutuithanio na aria magatuithania Ngai umahe ugi waku ni tondu ithuothe a Kenya turi aku mamenye ni andu aku maratuithaniria macira macio Ngai. Ni kuri rucio andu mareka ithurano Mwathani Ngai na amwe ni mehitite uria megucinda. Ngai witu we niwe uwi aria megucinda ukuria megucinda nigetha marwagirire andu aku Ngai witu. Ni twahoera thirikari iria igukorwo ikuo Mwathani mwega ona aria marehitithirio makoiga maundu maria megwika thie na mbere ukimaheaga roho waku Ngai witu wa umundu nigetha meke maundu maria magirwo ni gwika mamenye marugamireire andu aria aku aria umahete Mwathani nigetha meke otoria kwagirire Ngai witu nawe uthie na mbere na kumarathima ni undu ni urathimaga aria meka wega na aria meka uru ona ni umarutaga na ni urarutiria ingi no gacoka kamaeheria Mwathani Ngai witu. Ithe witu tuiguire tha thiini wa bururi wa Kenya tuikare na thayo na tuikare tugigutungatagira ni thengio ni tondu wa akristiano aria mehandite na ukristiano ni tondu ni kuri amwe matuite ona gutiri bata wa gukorwo na ukristiano thiini wa Kenya. Ngai twakuhoya ni tondu bururi uyu ni wa ukristiano na twahoya makanitha maria utuhete Mwathani Ngai witu na atongoria a makanitha maria uhete Ngai witu tukihoera Archbishop witu Mwathani mwega atuikarani hamwe nake no murathime thiini wa maundu-ini mothe Mwathani Ngai witu. Mwathani ona mabishop mothe thiini wa Kenya matongoragie na wega waku wa iguru reke mathomage Bibilia uria yagireire tondu ni tuigua kumwe ithomagwo uru riria turona athuri anake makihikania amwanake na mwanake na muiritu na makoiga no wendo tukarigwo mathomete Bible iriko na magathio thiini wa kanitha-ini. Ngai witu maheage ugi wa gutara andu aku uria kwagirire Mwathani mwega. Ithe witu ni thank you ona Archbishop mabishopu archdeacons othe thiini wa bururi witu Mwathani mwega muno makiria tukiririkana deacon witu Ngai witu Venerable Thandi Mwathani na mucio wake Ngai umarathimage nigetha akiuma mucio ucio Mwathani agakorwo ena gikeno giaku Ngai na health njega Mwathani Ngai niyo twamuhoera nigetha ithe witu agitungata archdeacon rino yari muru Ngai na kuria gungi guothe athiaga agakoragwo Mwathani ena gikeno giaku Ngai tondu atari na gikeno giaku na health yaku Ngai ona andu aria angi ndangihota gutungatira muhe wega waku wa iguru ona mucie wake Mwathani mwega ugitagire nigetha agakenagio ni uhoro ucio Mwathani. Twahoya ni tondu wa Reverend Gambo uria wi wa kanitha uyu Mwathani mwega na uria ukoretwo anyitiriire onake kanitha uyu ihinda-ini na Mwathani ati umuikaragie wega umuhege good health ona family yake ukamiririkana Mwathani. Twagucokeria ngatho Ngai ni Evangelist Julius uria ukoretwo akiruta wira munene muno thiini wa kanitha uyu Mwathani mwega na kwiheana kunene Mwathani Ngai na tukona wira ucio na nituyoro nawe ni umakaga wira ucio arutaga Mwathani. Murathimage na mucie wake Mwathani Ngai witu umuheage wega waku wa iguru Ngai nigetha atungatage ena gikeno kiu giaku Ngai witu ni tondu watuhe gikeno ni turi gutungatagira o uria kwagirire Mwathani. Guku kwena my leaders Ngai witu tugakuhoya umahe wega waku wa iguru no mahe commitment makiria Ngai witu nigetha tugutungatagire uria kwagiriire na mahinda mothe tuikarage Ngai witu uguo tweheanire tugathie na mbere na kwiheana Mwathani. Ni kuri PCC members Mwathani aria maroraga thiini wa kanitha uyu uria kwagirwo ni gukorwo Mwathani twakuhoya umahe wega waku wa iguru nigetha mautungatagire uria kuri Ngai ona andu angi makeririria ona guka thiini wa All Saints ni undu uria marona gugitwarithio na mbere Mwathani ona shiriki othe Ngai na departments ciothe Mwathani tutongorie no tuhe wega waku wa iguru nigetha twikage maundu maria magiriire
maria mangĩkũgocithia ti twĩgũgocithagie Ngai no nĩwe ũgocagwo nĩ tondũ mũico-inĩ wa ũhoro tũgacoka kũu gwaku Mwathani mwega tondũ nĩwe watũmbire na ũgĩtũhe maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Reke twĩkage purpose yaku rĩrĩa twĩ gũkũ thĩ nĩgetha tũgaikaranie nawe mahinda marĩa magoka ma tene na tene. Ngai mothe twaiga moko-inĩ maku tongoria service ĩno na tũgũkena nĩ ũrĩa ĩkoretwo ĩ njega Mwathani. Thiĩ na mbere Ngai witũ ũgĩtũtungataga na ithuĩ tũthiĩ na mbere na gũtungata Ngai witũ tũikarage twĩna gĩkeno gĩaku Mwathani nĩ tondũ ũguo nĩguo twĩrirĩirie o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tuikarĩte ũguo tũnyitanĩre ithuothe hamwe na ihoya rĩa mũtheru Chrysostom. Nĩ tũhoe. Ngai mwene hinya wothe we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Thank you. Rĩu tũkũrũgama nĩgetha tũhote kũrehe icunjĩ citũ cia 10 tũine mũthenya wa tũine hĩndĩ ĩmwe tene nĩ kwarĩ mũthamaki. Basi tuketi. Mwathani tũkũgatha nĩ gĩkeno kĩrĩa tũhete twĩ nyũmba-inĩ yaku na makĩria gũtwĩta ũtungata-inĩ ũyũ ona makĩria ndungata ciaku aya wendithĩtie kuma itĩ-inĩ ciao na ũndũ wa gwathĩkĩra mũgambo waku matĩ marehe gĩcunjĩ gĩa 10 nyũmba-inĩ yaku Ngai na nĩwo mateithĩtie gwĩka ũguo Mwathani na makoya ikinya rĩa wĩtĩkio nĩ ũndũ wa gũkwĩhoka na kũmenya atĩ indo ciothe iria makoragwo nacio nĩwe Mwathani ũmahete na tũkiugo gĩaku nĩ gĩtwathĩte twamũre na tũrehe gĩcunjĩ gĩaku nyũmba-inĩ yaku na nĩguo andũ amekĩte nawe atĩ Ngai nĩ gũtũkũmĩra cianangi na maũndũ marĩa mangĩ mothe monohaga na makahotomia mĩtũrĩre itũ Mwathani ndungata ciaku ame haha ũkĩmaririkane to nĩ mokĩte na ũhoro ũcio wa gũgwĩtĩkia na gũkũmenya na kũmenya atĩ marehe gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ magwathĩkĩra Ngai nawe nĩ ũgũcoka multiply iria ingĩ Mwathani matigia na ũcoke ũmakũmĩre mĩrimũ ona magerio marĩa magiragia andũ aku mathiĩ na mbere gĩtĩkĩre Mwathani kuoya andũ aya Ngai thĩ witũ nĩgetha rĩu meha kĩgongona-inĩ gĩaku marĩ ona mahoya maratega kũrĩ we Ngai wĩtĩkĩre kũigua mathaithana mao na makaya mao
tondu ni mathikirite kiugo giaku na weka uguo Ngai wega waku no tugi waku cikaranagia hamwe nao ni undu ucio inyuĩ mwe haha. May the peace of God be upon your life. May the healing of God be upon your families na maundu maria mothe mwina. May you prosper and the favor of God be in your family and that which you do. Ngai arathimĩra moko manyu amwe hinya no hoti wa guthi na mbere na kumutungatira na inyuĩ mũiragwo nĩ gĩkeno na riri uria umanaga na kwĩhoka na gwetagĩrĩra Ngai. And you are blessed of God this morning in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nĩngwenda kũthomera kana kũmenyithia ũhoro wa bands of marriage gatagatĩ ka Robert Muturi Rũigũ. Robert Muturi Rũigũ nĩ mwana wa James Rũigũ Muturi na Jane Njoki Mwangi. Kanitha wake nĩ St. John the Evangelist Catholic parish ya Loreto, na magakorwo makinyitithanio na Jacqueline Wanjikũ Mũcemi ũrĩa arĩwe mwana wa Mũtigaire Joyfrey Mũcemi na Joyce Jerry Mũcemi. Kanitha wake nĩ ACK All Saints Limuru. Angĩkorwo hena mũndũ wĩna ũndũ kana gĩtũmi kĩiganu gĩa kũgiria aya matuĩke a kũnyitithanio thĩinĩ wa kĩhiko gĩtheru no auge ũmũthĩ. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ rĩa kũmenyithania kĩmenyithia gĩkĩ, na tũkamenyithia atĩ ũhiki ũgakorwo kanitha-inĩ ũyũ witũ wa All Saints Limuru mũthenya wa mweri 10 mweri wa kenda thaa 4:30 cia rũcinĩ. Thank you, Evangelist Julius. Na rĩu kahinda gaka ngũhe Archdeacon Thande okay, a welcome visitors agĩtũgeithagia tafadhali. Basi Bwana Yesu asifiwe. Thank you nĩũndũ wa kũnyita by surprise. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega. Thank you mũno mũtongoria nĩ kũhe gĩtĩo kĩu njũke nyite andũ ũgeni. Na ndĩrona ũmũthĩ ta twĩ full house. Gĩkũyũ ndona ũmũthĩ gĩũkĩtwo na kiumĩtie biũ. And we have been so blessed. Thank you mũno nĩ ũndũ wa kwaya itũ ya Gĩkũyũ mwaina wega mũno na tũkagoca Ngai tuona ũrĩa mũkenete mwĩ nyũmba-inĩ yake gatagatĩ ka heho na moritũ marĩa mangĩ mũndũ akoragwo namo. Inyuĩ tondũ nĩ mwendete kanitha wanyu wa All Saints mũkaigua atĩ nĩ mũgũthiĩ beyond all the odds nĩgetha mũkorwo mwĩ nyũmba-inĩ ĩrĩkũ. Kana ũrĩa ũcio ũngĩ mwĩre neighbor, eheria stress no kene mũthenya mũthenya wa cell number 2. Na kwĩ andũ matarĩ neighbor, ona wa mũthũmbĩ ndarĩ mũndũ angĩgeithia nĩ mũrata wakwa andorete ũguo wiki na ndageithia mũthuri ũcio hau neighbor. Habari ya mzee? Good to see you mzee. Nampenda mzee sana. Kwa hivyo tujisikie wote tumekaribishwa sana. Muthenya wa cell number 2, muthenya mwega wena gĩkeno kĩingĩ. Twĩna mũgeni gatagatĩ gaitũ. Sijui kama naona kama tuko na mgeni. Na ndona mũthĩ twĩna andũ a Gĩthũngũ. Wa kahiga ta gĩthomaga gĩthomo kaingĩ wa mũndũ gwĩtwo Ireri. Tarũgamai andũ a Gĩthũngũ. Tondũ ndamuona ateri muri ageni. Can you appreciate this team? Na Immaculate, Donna, na Wakara, thank you muno. God bless you so much indeed. Once again, feel most welcomed. Na thank you nĩgũtũtongoria wega. Asanteni sana. Thank you Archdeacon. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa cell 2 na ihinda rĩrĩ nĩ ngũria cell 2 nĩ tũkũrenanĩte iheo citũ service ĩrĩa ĩngĩ na hena angĩ matanaheana. Kĩugo tũkũrũgama nĩ ũndũ wa arĩa matanaheana. O rwĩmbo rũrĩa John tũkũinĩte tũkĩingĩra tũine rwĩmbo rũu arabu tũke ithuothe haha tũhote gwĩka presentation itũ. Cell 2 tũke tũkĩgathaga Ngai. Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ na rathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo
tuhe kiria giothe twamuhoya twamutegera na wendo nĩguo tũhe bũthi wa irio na mahiũ twamutegera na wendo kĩrĩa gĩothe twahoya we nĩarĩtũhe twamutegera na Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathima arathime mawĩra maitũ na arathime mĩgũnda itũ twamutegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathima arathime mawĩra maitũ na arathime mĩgũnda itũ twamutegera Ninyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩngũra magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra nĩngũra magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra ndarĩ mũrwaru ũgĩũka ũkĩhonia thengio Ngai ũrotũgĩra thengio Ngai ũrotũgĩra amũkĩra ngatho ciakwa baba thengio Ngai ũrotũgĩra nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩngũra magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra nĩngũra magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mũciĩ thengio Ngai ũrotũgĩra ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe ciana thengio Ngai ũrotũgĩra magitagĩre no manyagĩrĩre thengio Ngai ũrotũgĩra tondũ nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩngũra magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra nĩngũra magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra ndirĩ na ũhoti wa gũgũthukĩra ũrotũgĩra no ngũinĩire rwĩmbo rwa ũgoci ũrotũgĩra ngumo na ũgoci irogũcokerera Ngai ũrotũgĩra tondũ nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩngũra magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra nĩngũra magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra niĩ na nyũmba yakwa tũgũtũra ũrotũgĩra tũkũgocaga tene ona tene ũrotũgĩra kũrĩ mawega ona kũrĩ ũru tondũ nĩnyonete
nĩnyonete nĩ ngũraha magegania na tha ciaku thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Kwĩhoketera we nĩ ngũraha na tha ciaku nawe thengio Ngai ũrotũgĩra. Niĩ ndarĩ mũrwaru nakĩhonia thengio Ngai ũrotũgĩra. Tondũ nĩ nyonete ũrĩa Ngai we nawe kũrĩa othe makwĩhoka. Niĩ nĩ kũrana magegania na tha mũno thengio Ngai ũrotũgĩra. Cell number 2, simameni wote. Mwathani twakũgatha mũno tondũ nĩ tuonete ũrĩa wĩkaga arĩa makwendete. Thank you mũno nĩ ũndũ wa cell number 2, gĩkeno kĩu mena kĩo nyũmba-inĩ yaku. Nĩ mararaha maũndũ marĩa Mwathani ũmekĩire nyũmba-inĩ ciao, mĩciĩ-inĩ yao, ona mawĩra mao. Ona matega maya maruta nyũmba-inĩ yaku Ngai, ũtũre ũmongereire indo nyingĩ na gĩkeno na wendo wa ũtungata, tondũ nĩ makuonete wĩ Ngai mũnene. Kĩmambararie ũcemanie hamwe nao, honia maũndũ mao mothe, ũreke mathereme. And you are blessed of God this morning. Cell number 2, in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Nĩ nyonete ũrĩa we ewe nawe kũrĩa othe makwĩhoka. Niĩ nĩ kũrana magegania na tha ciaku nawe thengio Ngai ũrotũgĩra. Okay. Thank you, thank you. Rĩu tũkũrũgama nĩgetha tũhote kũina rwĩmbo rwa kũigua mahunjio maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũine rwĩmbo 452 nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno. Thôi
wa Mwathani. Nafasi ya kutumia pulpit akielezea kwa sasa tugano todo hapo na nijelekile ile ndio na kutoka kinasero si tukanye ni kukuja I don't take it for granted. Thank you very much. Asante kwa sisi mno na koi ni wasema na kujeni hata kiwe ndio na kango Nicomi mo kuma malani na yako wale kwa kunywa hiyo Domingo kidogo kuma chapter number 9 ya Samuel wake na sasa kwa sababu kwa bwana nenda kwa wake lazima kuja kwa ita adorable na Biblia kidogo chapter yake na heading ukiokopea kwa roho ya niko ndio hata leo hadi iko David and Moses iko kilikuwa na ngine kwa David and Moses Moses chapter haya ni kwa kuoroka mtu kwa Daudi uliwahi mtamaki na mtumishi wao kwa Moses chapter hii ya kuoroka ni tu no sokira na tele kumenye tukiele wao wa Daudi na Moses tu no to soka makia megano na nda ndio watu ya Samuel wape chapter 19 na mirongo ile hau na wale ndio uhoro wa andũ mũndũ gwĩtwo Daudi na mũrata wake wetagwo Jonathan na Jonathan arĩ mũrũ wa Saũlũ tũkũririkana Saũlũ ũrĩa warĩ mũthamaki ũrĩa wa Saũlũ wa mbere hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli manjĩrĩirie kwa agitĩri kuira judges aya makuruje akiromime kwa kuya na muthamaki uhanaine ndigenda muhanane na ndoriri cingi magerikia cio tondu kumahindira makuo kogoini na magitora ina wadani kuria weroini Jehova Ngai ndio watugite muthamaki wao ukonekanaga no ni mari na itatu kuria kirikano kuria kinya wao waimu no ni kwa magukana ndoriri nyingi matenda kuhana ona kunekuria na muthamaki na magigitindika uhoro ucio nginya Samueli agiathwo ni Ngai aitiririe Saũlũ maguta agituika muthamaki. After some time Saũlũ akiuma wega-ini wa Ngai na Ngai yake mo reject na Ngai agicagurira muthamaki ungi agicagura ni njue ni turaririkana karugano kau agicagurira Daudi eka mwana kanini ni mukuririkana acagurirwo eruru-ini ekihikia ruru ihe ingi ciothe cia ithe makahituka Samueli Ngai yake meraga ehiti tocio tondu ni to uguo tiguo ndirarora nginya haria Daudi atuikire ni watuika muthamaki na Daudi atuika muthamaki ri akirioka kahii kanini koguo Saũlũ ni athire gwathana na Saũlũ ni akareherwo roho mũru watumaga ende kuraga kamundu gaka kanini gegwitwo Daudi kaje ukaiguira uru riu hau niho rohoro ucio wambiriirie ati chapter ya 19 ri Daudi aki gethome hau chapter 19 kamuhari ka mbere na gakeri rĩngĩ Saũlũ agĩkaria na Jonathan mũriũ na ndungata ciake ciothe nĩguo morage Daudi no rĩrĩ Jonathan mũrũ wa Saũlũ nĩ akenagio nĩ Daudi mũno. Jonathan agĩkĩhe Daudi ũhoro ũcio akiuga atĩrĩ Saũlũ baba acarĩtie gũkũraga tondũ ũcio nĩ ũkũmenyerera rũciũ rũcinĩ ũikare handũ hatoĩyo wĩhithe ho.
Koguo topic kana okay, how do I say this? The heading ya uria ndenda kwaria ri ndimihete heading ya urata, friendship. Mundu gwitwa Jonathan akerwo ni ithe orage Daudi. Okirikano kiratira atiriri ati ni akenagio muno ni Daudi. Koguo ri akimwira wihithe, na indeed agikihitha. Na chapter 20 ni tukuona riu haha Daudi, in fact chapter 20 ya first Samuel, heading yayo ni David and Jonathan. Githu kirikanio gya ko gitiheaga heading to doria to ni njui tuthomaga githungu. Bible nyingi cia githungu ni ikoragwo na headings ithite ihendete uguo. So chapter 20 ya first Samuel, heading yayo ni David na Jonathan, na ikakiheana uhoro ucio. Riu mundu gwitwo David akiurira Nayothu Rama, agikora Samueli guthii ukimwira uria kurathie na mbere, na agikara kuu uguo. Riu ha chapter 20 turona agiuka kwi Jonathan kumuria atiriri, kari ki njikite baba wanyu tondu arenda kunjuraga. Nake Jonathan akimwirira atiriri, ni nguthikiriria njigue uria baba arenda, na angikorwo kwina thina ri ni ngukwira nigetha ukihithe. Kamuharika ka inya ka chapter yo karaiga atiriri, ningi Jonathan akira Daudi atiriri, undu uria wothe ngoro yaku ikwiririria ni ngugwika guo. Haha turona riri urata twathoma haria eraiga atiri ati ni akenagio niwe muno. Tungikenio ni mundu utari murata waku kana tiguo, wona murata waku ukaigwa kaundu mutarereganite, ukaigwa kaundu karaimirura kana kuu thiini wa ndani, ino ni gukenio niwe. Riu mundu gwitwo Jonathan ni akenagio ni Daudi. Koguo hindi iria aramwira baba wanyu nenda kunjuraga ri, nake akamwira ihi ni ngutuiria uhoro ucio, kungikorwo niguo nigetha ngikwire wihithe. Ndikwenda guthoma mihari mingi muno, na no ndwe encourage muthie muthome chapter yo mwionere. Riu mundu gwitwo Daudi, haha kirikanio kiratira kwari etagwa new moon festival, karugamo ka mweri niguo Biblia yagikwira iga. Ni kwari na festival yari kwari na irio ciari kuo, ndie tungimita atia, ni kwari iruga ria karugamo ka mweri. Na Daudi akiri haria aikaraga, kwari giti kiria set kia Daudi. Na koguo hindi ria Saulu amwagire ri agikirakara muno. Koguo Jonathan agigikira uira atiriri, ti theru baba ena uru na mwanake uyu murata wako ugwitwo Jonathan. Koguo makibangana nake uria kumwirira uhoro wa kuratha migui, ndiguthie ngithomaga kuratha migui. Wona makiranira ni nguratha migui na ni ngutuma kahii nigetha riu kahii nako gacoke gatumwo gacokie gakirwo kainuka mucio. Nake Jonathan na Daudi agithie akimukora, agikora Daudi, magikirana makiaraniria na makirana atiriri. Verse 42 ya chapter reke thome 41 and 42. Jonathan agikira thome kuma 41 na riri, o rimwe kahi kau karikia guthie, Daudi agiukira akiuma na mwena wa guthini, agikiguithia agiturumithia uthio thi, akiinamirira mahinda matatu. Nao eri Jonathan na Daudi magikemumunyana na makiranira o ginya Daudi agikiririria kurira. Jonathan agikira Daudi atiri, thie na thayu, kuona ati ni twehitanira tukigwetaga ritwa ria Jehova tukiugaga uu,
Jehova niwe egũtũra mũira gatagati-inĩ gaitũ nawe, gatagati-inĩ gaitũ nawe, ona gatagati ka mbeũ yakwa na yaku tene na tene. Daudi agĩgĩũkĩra agĩthiĩra na nginya mbeũ ciao, to enyewe nginya mbeũ ciao. Na rĩu ithomo rĩrĩa tũthomirio mũthĩ haha nĩho rĩu ngwenda tũke. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ na Jonathan nĩ makua, nĩ njũĩ nĩ mũĩ rũgano rũu, nĩ makuĩra mbara. Mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ ethecire na akomeire rũhiũ rwake nĩgetha akue, mona nĩ mekũhotwo. Na Daudi nĩ agĩkinyĩrio riboti ĩyo atĩ Saũlũ nĩ akuĩte, ona mũratawe Jonathan nĩ akuĩte, na agĩkĩheo ũthamaki akĩoya na akĩgacĩra. Rĩu hĩndĩ ĩno agacĩrĩte rĩ, agĩkĩririkana, hau nĩho tũthomeirwo Samueli wa kerĩ, akĩririkana atĩ nĩ meranĩire ũrata. Ririkana tũraria ũhoro wa ũrata. Nĩ meranĩire atĩ to hau marĩ, atĩ nĩ nginya tene na tene, nginya njiarwa ciao. Koguo rĩ, nĩguo akĩũrithia atĩrĩrĩ, ĩ hihi nĩ kũrĩ mũndũ ona ũmwe ũtigarĩte wa nyũmba ya Saũlũ ingĩhota gwĩka maũndũ mega na ma ũtugi nĩ ũndũ wa Jonathan. Nĩ tondũ wa Jonathan, mũrata wake ũrĩa meranĩire, amwĩke maũndũ ma ũtugi. Na agĩkĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mũriũ ũmwe wa Jonathan warĩ kĩonje magũrũ merĩ, to kĩonje ti kũmwe, magũrũ merĩ. Niĩ ndiũĩ kana nĩ mũ encounter cionje, I don't know, maybe you have. Niĩ nĩ encounter cionje, tondũ itanoka gũthomithia Limuru Girls, ndathomithagia cukuru wa Itumumu wa Thĩka. Cukuru wa Itumumu wa Thĩka rĩ, sponsoretwo nĩ Salvation Army, toguo Limuru Girls sponsoretwo nĩ kanitha ũyũ wa Anglican. Sponsored nĩ Salvation Army, na nĩ cukuru ũcio wa Itumumu na wa cionje, cionje cia, na nĩ twa interactaga na andũ acio. Kwanza rĩu hĩndĩ ya music festivals ũkona nginya rĩu ũkaiguĩra arimũ a kũu tha. Rĩu twamaiguagĩra tha nao magatũiguĩra tha, magatũragia inyuĩ mũthomithagia Itumumu atĩa, tũkamũria how do you manage this? Tondũ rĩngĩ ũrona ciana icio magĩũka haha stage kũ make presentation yakorwo nĩ hĩndĩ ya music festival, nĩ kamũndũ karoyũ, kamũndũ karoyũ, nĩ ũrĩa waya mwana ũkamũigĩrĩra ũguo, tondũ rĩu tũgũrũ hatirĩ, ũguo gakaigĩrĩrwo. Angĩ rĩu arathiĩ na mĩtĩ, mĩtĩ yerĩ, tondũ magũrũ nĩ monju piũ piũ. Rĩu imaginaga mũthuri ũgwĩtwo son ya Jonathan tokorwo arĩ kĩonje, tondũ nĩ crippled in both legs. Rĩu rĩ, no Daudi nĩ igatĩrĩrĩ, o mũndũ ũrĩa ũtigarĩte wa nyũmba ya Jonathan, nyũmba ya Saũlũ, oke ndĩmuonie ũtugi nĩ tondũ wa Jonathan. Gũgĩkĩrwo atĩrĩrĩ, kwĩna ndungata ya nyũmba ya Saũlũ yetagwo Ziba, agĩgĩtwo nĩ mũthamaki Daudi. Agĩũka rĩ, agĩkiuga nĩ kũrĩ ũmwe na ikaraga kwa Makiri in Lodebar. Agĩkĩrwo athiĩ amũgĩre. Amũgĩra rĩ, andũ arĩa mwandĩkĩtwo mawĩra rĩ, nĩũĩ ũrĩa how it feels wetwo nĩ mũnene. Maita maingĩ na mapriest me haha karĩ atĩa, karĩ mahĩtia marĩkũ njĩkĩte maya maratũma njitwo igũrũ. Ngĩra atĩrĩ, Kenya nyue gacai
ngithie kwirwo kiria ngwirwo ri ngoro na hinya wa gacai kenda kinyua cai coka ngiambata iguru no ndaikara thi ni ndaririkanire atiriti kwari mweri wa kenda koguo ni twari hakuhi gwika kigerio kia home science kia practical gia kuruga ngiririkana ni ndirandikite requisition ya indo iria turabatara ngiciria tokorwo maundu macio ni mo ndiretirwo no ndiui no gwiciriria kinyua gacai ngiambata iguru ngihingura kamurango Miss Mbogu anyona ri akioya maratathi akijira Jennifer your papers are ready akicoka akimaiga thi akijira now Mrs. Kimathi is leaving the house. I want you to occupy that house. Wewe ndetagirwo maundu mega. Ni nyumba ndaheagwo na ninjui mwana oka mbere ndirikaraga Limuru Girls. Yari in fact yatumire hitanie na andu tondu yari nyumba iria cie andu mari na tamaa muno ko occupy. Niyo yari the second biggest house next to your principal. Cie nyumba ithatu kou iria andu meriragiria. Ya principal niyo yari nene muno na nyumba icio ingĩ ithatu nicio ciigana gugu kwa ndini majiria kuria atiriri uyu na no hindi arokire araheirwo nyumba nene gutukira niki you know guoya wati ni ndetwo iguru ni munene riu ndirenda tuone mbica ya kionje giki giatumanirwo ni munene muthamaki riu agigiuka ainainite na wonje wake to ndaramenya ni aramenya ngwiciria ni akimenyaga atiriri Saũlũ ni ageragia kuraga Daudi kugagiciria atiriri ni njui meciria make mari atiriri riu arenda gutununikia ithuo na no ni ndigarite gutununikia ndagikorwo ni eciragia maundu mega indeed kirikaniro kiraiga atiriri kamuharika ka mugwanja nake Daudi akimwira atiri tiga gwitigira akimwira oguo ri no muhaka akorwo nionaga ati Mefiboshethu nioka akinainaga no muhaka akorwo nionire ni aretigira nigetha amwire thiga gwitigira ri visibly Mefiboshethu nionanetie gwitigira agikirwo tiga gwitigira ni undu ti theru ni ngugwika maundu mega na mautugi ni undu wa thoguo Jonathan na ni ngugucokeria githaka gia thoguo Saũlũ giothe nawe ugutura uriaga irio metha-ini yakwa hingo ciothe. Bwana asifiwe sana. You know, ithe mutiwe ndagithomithagia home science ndagiuga uguo ndathomithagia home science na home science ni kurugagwo na guthambia nyumba na maundu macio na muthenya uria twakoragwo na lesson ndera airitu mugoka na apron makagura he tondu mugoka na apron ni kuga atiri ni tukuruga na twaruga ni tugukiria tariu Archdeacon arahoire Mrs. Kahiga atiriri kitchen ati kurugagwo irio njega ngetha andu acio mekuria kuu andu a nyumba ĩyo wa Mrs. Kahiga na ageni aria mariuka na ndirabanga ndiriuka gucera ngetha turuge irio njega. You know, I love good food myself. Ni ndiuka nyinyi mwendete irio njega. I love good food. Na ni njiguaga wega muno ngiruga irio njega na ngaci enjoy. Ungikorwo hau ubahatike ni irio icio njega urugite well and good. No ndugaga njega fagite ni nguci enjoy. Riu tugithomithia home science Olive ni twigaga atiriri hindi ria wina ageni ri ukara gitambaya metha-ini ndona gitambaya kia metha kia dining it has an effect of guest ukona guku ni kuharirie wega kwina irio njega iroka kuriyo riu kio njege giki kierwa atiriri aririaga irio metha-ini ya muthamaki hawiciria agikorwo ithuĩ ni twaraga itambaya ri ithuĩ nyumba citu tutari athamaki ri twaraga gitambaya kona kihumbĩtwo wega na irio gakibangwo wega na andu makari irio njega ri kwa muthamaki ureciria kuriagwo irio ihana atia no wiririria guthie kuo kana ndungiririria guthie nyumba ya muthamaki. Ndanagia na mweke wa guthie gutwara airitu State House kiingirire kuria area tuonaga TV-ini no TV-ini haria tuonagio State House kiingirire kuu kwari program yambiriirio ni first lady ya ciana iria ciikite wega muno magathie kuu magaikara wiki ngima na Mrs. Kainga akiuga atiri we Mrs. Kimani githitwe wakwa Uhuru twara iritu aya koguo ndagire na mweke wa gutwaraga iritu for several years kama twara State House magaikara wiki ngima na tugacoka tugakimagira maikara tunyumba twari kuu uguo
twakirio twega na ciathondeketwo ta doms. Riu andå aya twatwaraga ciana rĩ, mwarimu ũrĩa twarĩte ciana tũgacemania na arimũ aroretwo na cukuru ingĩ from all the counties, na madereva marĩa mokĩte rĩ, gwĩ gacai karugagwo tũgakinyua kũu ũguo, no kaigua wega mũno na tũ-serviette twandĩkĩtwo State House, you know, a good feeling. Na tũtirathiĩ kũrĩa thĩinĩ no gũkũ ũguo in the periphery, but still a good feeling. Na ga-serviette kau ona ndigu karĩa itahũthĩrĩte nĩguo gakua ngaikia handbag-inĩ, rĩu hakinya handũ ngakaruta andũ makona nĩ thiaga State House, you know. Rĩu Mephibosheth kũu nĩ kuarĩ State House ya kũu, arĩage irio metha ya mũthamaki. Na ndĩreciria kwa mũthamaki rĩ, andũ othe metagĩrĩrwo magoka makarĩa kũu othe ti ta ũrĩa rĩngĩ tũrĩaga kienyeji ũgekĩra ciaguo ũgathiĩ kũrĩra bedroom kana rungu rwa kamũtĩ harĩa nja. Kwa mũthamaki ndĩciragia kwĩ order atĩ andũ othe megũka mũikare round the table, na mũthamaki agaikara haha head harĩa ũraihu wa metha, host agĩrwo gũikara hau mũico, nake hostess mũico ũrĩa ũngĩ, na warĩa angĩ makĩrĩ kuo magaikara miena na miena. Rĩu Daudi agagĩikara harĩa ciana ciake around, no mũhaka hakorwo harĩa Mephibosheth akĩacainirwo nĩho arĩikaraga. Rĩu andũ othe nĩ mokire, rĩngĩ nĩ dinner akĩrĩo irio cia hwaĩ-inĩ kana cia ranji, na tondũ ndarĩ arakinya rĩ agagĩetererwo akiumĩte na kũu aimĩte na mĩtĩ yake kongo, mũtingĩrĩ atarĩ arakinya agakĩhombo to the table. Nĩ ũreciria privilege ĩyo ya gũka kũrĩra kwa mũthamaki? No rĩ atĩrĩrĩ, atĩ gwĩkwo maũndũ ma ũtugi, the grace of God, wega wa Ngai rĩ ũtũigananagia ithuothe, tondũ metha ĩno nĩ njare gĩtambaya rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mephibosheth aikara thĩ, mĩtĩ yake amĩigia na hau rungu rĩ, na ikare, na tondũ metha nĩ humbĩre rĩ, no ũrĩona nĩ kĩonje. Ndĩ ndagĩikara ũguo rĩu ũramuona ithuothe tũrona na haha igũrũ, no ũrona nĩ kĩonje. Kũigananio nĩ wega wa Ngai, the grace of God. Bwana asifiwe sana. Hau niho tũrĩ atĩ before God nĩ tũigananĩtio nĩ wega wake, tondũ wega wake ũtũiganĩte ithuothe. Mwathani agocwo mũno. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Mephibosheth, kĩrĩkanĩro kĩratwĩra arĩ na kahĩĩ getagwo Mika. Ziba agĩathwo atĩrĩrĩ nĩ mũthamaki, we na ariũ ake na ndungata ciake megũcoka kũrĩma mĩgũnda ĩrĩa yarĩ ya Saũlũ, nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo Ziba, mũndũ ũgwĩtwo Mephibosheth, ũcio rĩu nĩ ũtonga wake, arĩmagĩrwo indo icio aikarĩte thĩ. Akĩgĩa na workforce immediately, workforce ya ciana cia Ziba 15 na ndungata 20. Koguo workforce ĩrĩa yarutaga wĩra mĩgũnda ya Saũlũ rĩ yarĩ 35. Niĩ ndiũĩ ta rĩu tondũ ta rĩu ithe wa Mũthũmbĩ nĩ arĩ workforce ya andũ arĩa matwaraga mbathi ciake na makanga marĩa magĩkoragwo kũu, ndiũĩ nĩ workforce igana atĩa. Ithe wa Kanjabi ndiũĩ andũ arĩa gũkoragwo nao gũkũ nĩ andũ, no ta wĩcirie workforce ya andũ 35, ithe acio ti andũ aingĩ biũ mũno. Suddenly kĩonje kĩu gĩkagĩa na workforce ya kũmũrutĩra wĩra marĩ mĩgũnda, nĩgetha onage umithio thĩinĩ wa mĩgũnda ĩyo. No nake onaga umithio we arĩaga kwa mũthamaki. Kamũhari ka mũico ka chapter ĩyo twathoma rĩ karaiga atĩrĩrĩ, nake Mephibosheth agĩgĩtũũra Jerusalem, nĩgũthiĩ gĩcagi, aikarire Jerusalem nĩ ũndũ arĩrĩaga irio metha-inĩ ya mũthamaki hĩndĩ ciothe, nake nĩ athuaga magũrũ. Ona wonje ũcio wake agĩthuaga magũrũ merĩ, aikarage Jerusalem nĩgetha arĩage irio metha-inĩ ya mũthamaki, ahumbĩrĩtwo ũtugi wa Ngai, akaga kuonekana wonje. Nĩ tũcokire twathomerwo, mathaa nĩ mathiĩte, twathomerwo chapter
15 kamuhari agakuma 17. Topic ya chapter ĩyo rĩ ĩtagwo yandĩkĩtwo Biblia ya Gĩthũngũ, the vine and the branches, mĩthabibũ na honge ciayo. Na nĩ tũiguire tũgĩthomerwo atĩrĩrĩ atĩ Jesu Kristo akiuga atĩrĩrĩ, inyuĩ mũrĩ arata akwa, ndigacoka kũmwĩta ndungata rĩngĩ, tondũ ndĩmũtuĩte arata, nĩ gũkorwo inyuĩ nĩ ndĩmũmenyithĩtie maũndũ mothe marĩa njiguĩte harĩ awa. Na ũndũ ũrĩa wa bata Jesu arera arutwo ake na nĩ ithuĩ arera ndeto ĩyo ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ, atĩ nĩ atũthurĩte tũtuĩke arata ake, na aratwatha ũguo. Rĩathani rĩrĩa aratwĩra rĩ nĩ atĩ twendanage nĩgetha tondũ tũrĩ arata ake. Na mũkĩũĩ rwĩmbo rũrĩa tũinaga, what a friend we have in Jesus. Tikũina tondũ mathaa nĩ mathiangu, ti-itherũ twĩna mũrata ũcio nĩ Jesu. No nĩ ndĩrenda twĩyũrie atĩrĩrĩ ngĩrĩkia, wĩyũrie atĩrĩrĩ we, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrĩ arata, ona niĩ nĩ ndĩ arata. Na sometimes ũrata wa andũ nĩ ũthiaga ũkaga gũkinyanĩra tondũ andũ twĩ limited, no tũngĩhoka Ngai nĩ egũtũteithia gũtuĩka arata ega. Enda wĩyũrie atĩrĩrĩ we, wĩ mũrata kũrĩ arata aku rĩ, wĩ mũrata mũthemba gani? Mũrata mũthemba ũhana atĩa? Arata andũ arĩa meciragia wĩ mũrata wao rĩ, no ma depend nawe, atĩ ta rĩu ũngĩkorwo na ũndũ bangĩte, nĩ ndĩrenda gũtwarwo handũ na nĩ ndera andũ 5 makandwara, ũgũkinyĩrĩra hĩndĩ amwe manjĩre matikahota tondũ wa itũmi itiganĩte. Wĩrĩ wĩ mũrata ũngĩtuĩka dependable, atĩ arata aku nĩ maramenya for sure nĩ ũkamũtwara kũrĩa arenda gũtwarwo, nĩ ũgakorwo ho kũrũgama nake maũndũ-inĩ marĩa enamo. Mũtumia twathomithagia nake Limuru Girls, nĩ ũkũririkana Terry wa Gĩthaiga. Terry anjĩraga atĩ he we, ũcio nĩ mũrata wa gũthambĩrio indo. Ũyũ mũrata wa gũthambĩrio indo nĩ kuuga atĩa? Atumia nĩ ithuĩ tũkoragwo na mawĩra, ta rĩu wĩra ũrĩa tũrarĩ kwa Mrs. Kahiga ira tũtirakĩrĩire. Wĩra ũcio nĩgetha ũrutĩke no mũhaka kũrugwo naguo. Kũrarĩ na indo nyingĩ iraikara ikiũnganagio cia gũthambio, na mathaburia ma mbiro megũcoka makumuthwo. Utangĩkorwo na arata mekũrũgama nawe, no ũtigĩrwo maindo, rũcinĩ wokĩra ũkarigwo ũkwambĩrĩria ha. No ũngĩkorwo wĩ mũrata wa gũthambĩrio indo, nĩ kuuga atĩrĩ arata aku megũtigĩrĩra nĩ makumutha mathaburia mau na mathambia indo na ciaigwo wega. Mũrata ta wĩyũria atĩrĩrĩ, kana we wĩ mũrata wa gũthambĩrio indo? Ũngĩkorwo ndũrĩ mũrata na gĩcagi, atumia ũtuĩkaga mũrata wa gũthambĩrio indo, angĩkorwo nawe nĩ ũthiaga ũkarũgama na atumia ũgathambia, ũkoa waru na ũgakima mũkimo ũrĩa ũrakima, angĩkorwo ndũthiaga gwĩka maũndũ macio, nawe waku wakinyĩrĩra ũgatigwo na mathaburia maku wĩkumuthĩre. Rĩu tũrorania atĩrĩrĩ, we wĩ mũrata dependable, wĩ mwĩhokeku kũhoera mũrata waku hĩndĩ ĩrĩa ena mathĩna, kũrũgama na mũrata waku maũndũ-inĩ marĩa enamo, kũrũgama na no ũtuĩke dependable. Ũguo nĩguo tũroria. Ririkana tugire atĩrĩrĩ atĩ Daudi na Jonathan meranĩire nginya njiarwa na njiarwa. Ta rĩu nĩ nyonaga arata arĩa baba arĩ nao, ta rĩu nĩ twĩrĩgĩte gũthiĩ mathiko na gũkũ rari ma asan wa mũrata wa baba marutaga wĩra nake Kiambu, na baba arutaga wĩra Kiambu mĩaka mĩingĩ mũno, na mũrata ũcio wake akuire tene, twĩragwo agĩire na accident haha ũguo raini, etagwo Noah Karogi. Ndiũĩ kana nĩ wa Kĩmani, ndiũĩ kana nĩ wanyu etagwo Karogi. Rĩu mwanake wake arakuire just last, I think this year. Na rĩu tũgĩthiĩ mathiko make, nĩ ũrata ũcio wa baba wa mĩaka ĩyo rĩ, tũgathiĩ mathiko ma
kama uo tutina interact nake muno no tondu mamu wao eho na ni moyaine na mamiri ni twathire na gikena ati ni tuturitie urata ucio turarania atiriri can you be dependable, be that kind of friend. Ngai ni agituteithia o toguo turaiga titharu twi murata ta Jesu ri ona ithue guku thi ni turabatarana ta arata tutuike arata ehoki thini wa ritwa ria Ngai thi na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru. Ina na mugwanja Ngai haha na ni kwenda Ngai haha na ni kwenda gotora Roho wake turathime twakuhoya turerie kirathimo Mwathani tuwetereire utuhe hinya mweru Ngai e hamwe na ithue handu hatheru andu othe nitue atherie ngoro citũ tũrathime twakuhoya turerie Mwathani tuwetere turathime Mwathani ni twahoya ni tondu ni twathika tweka uria kiugo giaku gitwirite ati tutigokae nyumba yaku moko matheri riu andu aku ni marehe ici Ngai twahoya tugicithurania na iria cie mihuko-ini itu ici twarehe ituike cia kuruta wira waku Ngai na icio twatiga mihuko-ini itu Ngai ucirathime ugitutheremithie ni tondu uria twathika na indo ici Mwathani ikihuthika irehe ugoci kuri ritwa riaku wega-ini na utui-ini wa muruguo niguo twahoya ona twetikia. Riu very quickly turamenyithio manirira-ini maitu ati mweri wa December Archdeacon na kama department ni marabanga gukorwo na mass wedding. Mass wedding etagwo atia na Gikuyu? Mohiki maike uhiki wa Jubilee. Thank you. Uhiki wa Jubilee na nituramenyithio confirmation igakorwo mweri 3 mweri wa 3 August St. Luke's Tigoni. Haya, that's September, sorry, computer error. September mweri 3 St. Luke's Tigoni na umuthi ondu wigi uguo ni gukorwo na Thanksgiving, ni gukorwo na gucokia ngatho kwa andu aria othe maraigirirwo moko na rugamiriri ao na aciari ao.
cell 2 nä racemania umuthi after here tuthi tukarie raji. Then nä må raririkania atä mweri 11 wa September igakorwo a joint service ya youth Sunday cell 2 cell 1 mucemanio wao kana mahoya mao nä ma push to a later date nä må kå menyithio nä chairman wanyu. Ha hena kadi ya Jacqueline Wanjiko na Robert Muturi nä maramwĩtĩra kĩhiko kĩao mweri 10 gũkũ kanitha-inĩ, na twarĩkia tũgacoka tũgetwo tũthiĩ tũka have lunch nao harĩ ũguo Oak Ridge ũgĩthiĩ na Kimlea. Mwathani amũrathime. Rĩu ngwĩta archdeacon witũ atũhe kĩrathimo. That was good. Mwalimu, thank you for a very good sermon. Umuthi aramegia gwiciria ni marekaga research nene muno. Thank you muno. Umuthi ni mwatubundithia maundu manene muno. Ni ndarikiria maundu maingi. Thank you. Kei tuhoe. Twakugatha muno Ngai ni tondu no watwariria muno umuthi ta kanitha wa All Saints na uhuthirite aria othe utuhete matutungatire Mwathani. Na riu twina mawira maria matirete matha 8 ni ugutuhe hinya no hoti wa kumeka ugituikarie wiki no twambiriria ikorwo e wiki ya kirathimo na tuone uhotani waku uria miturire itu. Riu naguo uhoreri wa Ngai uria utangimenye kuria utarie uroikaragia ngoro cianyu na gwicia kwanyu nakuo nigetha mutumenyete ngeno mwendete onake muru wake Jesu Kristo Mwathani witu. Ninge kirathimo kia Ngai ithe witu na kia Ngai Mũriũ na kia Ngai Roho Mũtheru gĩikarani hamwe na ithuĩ na kĩinũkanie ithuĩ mĩciĩ-inĩ gwitũ kuma rĩu na hingo ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ